kwenda gukua nduru ni na guconora andu nona maconora undu-ini uria metire ati ni wao kwanza riu ucio niguo undu uria muru muno kuoya ritwa ria aini a Murang'a ugathondeka nario event kabongira tangathaga niwe wi kuu wi wiki na ndukoige ni ritu ni uranyita uguo igongona riu wa mbere ni ritu ni ria aini a Murang'a ni uranyita maundu macio mothe nginya ma guconora munene ucio ni ugwati munene muno tondu wa muconora ni ekwenda gucemania na aini ona akebando tondu turi o ciana ciake by the way riu kuguo na munene atanoka ri kwena maundu mange moru muno marari hau uguo mbere wa maroro uguo ri tamaroro uguo ri na maundu maya ni moru muno ndiathura gutinda ngicokia ciuria cia aini acio maroria niki kiragiria maine kana gutinda tukirora na hau ati we ni we ukuina mutinde mwarite raini hau na ni muracongoira na hau ameherera ndiramba gugithii gukiurura Murang'a ndiracoka kuigua icanjama cinyumite thutha bado cia munene nake ni ingira ekwo toreini ya Murang'a megwikagwo ekwo uria aini mekwo ekwo uria-ini mekwo koguo ni no nyende kwira munene atiriri Rigathi wa Gachagua ona aini ni maraconoreirwo kiwanja kiriku na undu ungi ni ati ritwa ria aini a Murang'a ni rirahuthikite ni mundu kiumbe guthii gwika maundu maria thugundite na ngoro yake ere ndirona mwanake wa marika makwa utari gitio ndari gitio na atia tondu na thengia gukorwo ati ni uraigua to taramwenda ndugutikage na siasa ri ndukihe ni gitio gia ciari iu ni muthuri ucio no mutu ta baba wanyu no anyita akitwarana na andu angi igana ona ningi hau uguo ri ukione andu ari ni athuri na atumia marika maciari itu koguo ni hakwa ni mwenyewe ndiramba kuona muini utari gitio ndigitio na atia to thengia mundu ugwitwo Rigiji ni muhagore muhe gitio kia muciari wa ruriri nuona wambe umuhe gitio ta muthuri muthuri ukiuga ati ni ndare mone kwaria na muthuri uriku ona mundu agithie gukiuga ati mutiuke mwaririe muthuri ari inyue to ne ndare mone gwika atia ni kwaria nake uguo ni ndona ati wa mbere muini utangiheana gitio na kiu tikio gitio na wa mbere ni guthokia nginya legacy nginya ya mukuriru ndirerigira ati no tuike giko kia muthemba tocio ciana ati Martin wa Janet nimo uri biacara ati ni muini ni itakimoi ka akeinaga ku itakire ndakeigua nginya nyimbo ciake handu ikiinwa inaga iriku niki arekire aramuhoreirie gikero giake ati arenda thayo no uramweria ithene turenda thayo ni arwa ni mundu mugiithio tutirenda thayo turenda kuria kwina ngui tukamaga njogu tuikarire njege tutimakaga ithui na ni uriku ucio kana uria wahikitie Wanjiru wa wayo uria winite Nineve kaire tukaraga thaka kayo ha gatambaya wega karaga tuinire Nineve nyimbo ciake ndicio ndie ndacigua ta muria tiri na ni Mugikuyu na agacoka kagiria Gachagua arie kora no heanaga riera rindange gituthimeire ithuothe tugakihuruka kae mane muritu mai ucio ari no rimu uria muthimindire mwera kumania na riu arinagira rumbwa ni athia kainire tugeni na karathia kainire rundua kuu gwaturukana ona ndingienda kumumenya tondu ingimunyita na maya makwa mariaga ngimari niguo ngimenya aria kaihuka agereire mwera ndagatuikie kiara kuria kuru atokinya kahora ati hoyo muhera ni Gachagua kae kweri ni muritu mai Gachagua geta wera wa kuruta kana